Hey, reke ngwire kwambata kirima ti thako. Kwambata kirima abaite kiranjine kamuti gaka atiga kundaka. Afadhai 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 dina kaina murugu mwene tha nakuheta ndakaheta. Ni murangi urandanda, ni murangi ani wona anya dewe hugure kinya mwene ucio ungi wone gacira gakombata Kirinyaga uria kahana wone riria ukwambata Kirinyaga riria ukwambata Kirinyaga na utire kurite nguthi yakuga kwambata Kirinyaga ti thako ni wira na tariu ni kwambatite kewona na nguthiaga ndi maguru matheri ndu wa connect na mathanita ndi maguru matheri ndu wa connect na Ngai ucio witu o ucio watongu o ucio Mungu mwenega nikio kiratuma nange maguru nikio kiratuma thio maguru matheri. Riu vai tathaia Ngai witu vai tathaia Ngai witu vai tathaia Ngai witu vai o Murungu we githanju kihoro we mwakirwa witu we runga rwitu we baba kigotho we Ngai gutari ungi uhana tawe we mumbi mumburi ubago kiomburaga Mungu mwene tha we wombire thi ino ukiomba iguru ukiomba rungu rwa iria rungu rwa tiri ukiomba mikuru ukiomba njui ukiomba ngamba ukiomba maganjo Mungu mwene tha na thengerera hari we baba kiugothaitha Mungu mwene tha tondu wa ndungata ciaku cũthĩrĩria baba nĩ ũtũhete bũrũri mwega wĩ nyama iria ona gwata ũkĩ. Mũrungu mwene tha nĩ ũtũhete mũthamaki ũtũhete mũthamaki Mũrungu mwene tha na thirikari yake. Baba ndagũthaitha ĩtĩkĩra kũmahorereria ĩtĩkĩra kũmaiguĩra tha ĩtĩkĩra kũmatuga wega tũteithĩke ithuothe Mũrungu mwene tha. Baba nĩ ndĩragũthaitha we gĩthanju kĩhoro cũthĩrĩria ithuĩ athuri a Maina na Mwangi cũthĩrĩria nĩ kũrĩ atumia Mũrungu mwene tha nĩ kũrĩ tũhĩĩ nĩ kũrĩ tũirĩtu nĩ kũrĩ tũtoka nĩ kũrĩ twarĩki nĩ kũrĩ acũcũ na aguka na agu kuma ndemi nginya mathathi. Baba kuma nginya rika rĩa Tirũ na rĩa tene na rĩa Karirao gwata nginya mũrigaro wa Mandũti Kamunya Itoka Mũrungu mwene tha. Baba gwata nginya Maina marĩa makũrũ macio me Ngotho gwata Iregi gwata Irũngũ gwata Maina na Mwangi ũrĩa wĩ kuo. Baba Mũrungu mwene tha tũragũthaitha nĩ ũndũ wa wĩhokeku wa rĩtwa rĩaku wĩtĩkĩre Baba gũtũtuga na njĩra ya magegania. Mũrungu mwene tha wĩtĩkĩre gũtũrathima wĩtĩkĩre gũtongia o mũndũ kũrĩa kwĩna thĩna ũmakĩũre Mũrungu mwene tha kũrĩa kwĩna ũhinyĩrĩrĩku ũtige kũmahinyĩrĩria Mũrungu mwene tha kũrĩa mathĩnĩte mathĩnũre kũrĩa makĩarĩte makĩũre kũrĩa marabatara gũtonga Mũrungu mwene tha matongie. Cũthĩrĩria ndĩ kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga o gũkũ rĩera-inĩ rĩaku o gũkũ mĩrangi-inĩ njerekeire kumĩra mahiga-inĩ Mũrungu mwene tha. Baba ndĩragũthaitha wahe ũhoti nĩngũkinya mahiga-inĩ na kũngĩrema Mũrungu mwene tha gwata ihiga rĩrĩ rĩ haha rĩa nyura Mũrungu mwene tha neho ngũikarĩra Mũrungu mwene tha ngĩgũthaitha Baba. Ngai wakwa we Ngai mũnene we Ngai mũtugi we Ngai mũigua tha we Ngai gũtarĩ ũngĩ ũhana tawe ndagũthaitha Baba nĩ ũndũ wa wĩhokeku wa rĩtwa rĩaku ĩtĩkĩra gũtũigua nĩ ũndũ wa wĩhokeku wa rĩtwa rĩaku ĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria. Baba tũragũthaitha ũtũrathime ndagwĩta na mũthĩgi wa mũrana o ũyũ ndamũrĩirwo gũkũ nĩ guka wa Inoro muthuri ucio Baba mũmbũi ucio wa mbarĩ ya Mbu Mũrungu mwene tha akĩnyamũrĩra mũthĩgi no kĩhakĩro na ngĩhakĩrwo maguta ũyũ wa mũrana Mũrungu mwene tha wa gũkaga mathaithana wa gũgũthaithaga rĩrĩa kweha toka nĩ ũndũ wa bũrũri witũ. Cũthĩrĩria mĩtino Baba nĩ ingĩhire barabara mũraika wa gĩkuũ kana gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩre Mũrungu mwene tha. Ũi Baba ndagũthaitha ĩtĩkĩra gũikũrũka ũtũhorererie Baba ũnine mĩtino ya mĩaki ũnine mĩtino ya ikuũ ũnine ikuũ cia nene Baba twehererie mũrimũ
king'uki uyu wa cancer Murungu mwenetha ona king'uki giki giukite kinjire mang'uki maya meri menjira Murungu mwenetha ndaguthaitha baba witikire gutuhorereria na weka uguo Ngai ri ngumo na rugociri na gitio ni ciaku aria me unduire-ini baba ri itikira kumarathima aria me kanitha-ini Ngai ri itikira kumarathima baba mbici ino itari iguithanio ri mbici ino itari ngwataniro ri mbici ino itari urumwe ri ui Ngai ndiraguthaitha we kigongona githeru we Ngai gutari Ngai ungi uhana tawe we Ngai mwagiriru we Ngai utombirwo we Ngai utangiringithanio we Ngai utangihananio witikire baba kuingirira micii nigetha ucokie ngwataniro ucokie urumwe ucokie wiguithanio gatagati ga ciana ona aciari Murungu mwenetha baba reke magongona maitu makinyanagire kuri we mari magongona ma ngoima mari magongona ma tiri mari magongona ma mai mari magongona ma huho mari magongona ma ng'otho mari magongona ma nundo Murungu mwenetha itikira baba witikagire kinya magongona macio makaheto kinya macio ma nyeki Murungu mwenetha ui baba kinya magwata magongona ma uki magongona ma gitara ui baba itikagira kwamukira magongona maya nigetha magukinyire tukiko tugwitaga na urimu Ngai ri tuiguire tha no twitike na ugi ukituika tugwitaga uria wagiriire ri baba tuigue ndahera ithenya-ini ria bururi ndahenya ithenya-ini ria tongoria ndahera baba ithenya-ini ria agongoni othe kuma Ngong'u nginya Ngaribatura ndahera gatagati-ini ga thi othe Murungu mwenetha kiria gikurakaritie ri baba tuhorererie Murungu mwenetha tutongie na thayu tutongie na gima mwega wa mwiri tutongie na wendo tutongie na maragara tutongie na indo baba ari othe ndungatagira ari othe ng'ongonagira ari othe ndaguragira ari othe baba heaga ndumiriri ari othe ndungataga mundu wothe wanahurira thimu Murungu mwenetha mundu wothe wananyindorera mundu wothe wana subscribe Murungu mwenetha mundu wothe wanani follow mundu wothe wanandumira ciringi Murungu mwenetha kugerera namba yakwa Murungu mwenetha baba marathime matikanage matikanathine na matikanarire na weka uguo baba ri ngumo na rogociri na gitio ni ciaku na tondu no twaragira mugunda mugongo gatuika thaga matukona gwa kugerera we niwe mwene kirera na mwene riera Murungu mwenetha ndaguthaitha we mwene mbeu baba turathime etiganiria moko-ini maku Murungu mwenetha ndi ugukirinyaga githeru baba kinyithana na maithe makuru kuma Monjiro nginya Warigia aria manyitanagira me miti-ini ya magongona mirure miumbu mirana migumo baba magagwita makiugaga thai thathaia Ngai witu thai thathaia Ngai witu thai thathaia Ngai witu thai nawe Ngai ukametika na irumbi na ndiho cia ndathimi ukamehereria ngarakana ngakiriri nditio ndehenje mena nditika cigaune ciegirari ndigiriri na mbara baba tuhorererie na weka uguo Murungu mwenetha ngumo na rogociri na gitio ni ciaku ndetiganiria hari we baba ngiugaga witikire guturathima na kirinyaga giki giaku kigwateira babathai angikorwo no akenio ni mathaithana makwa angikorwo ni kwenda participate kana kunyitanira nani thiini wa ndathimi ici ndagwitiria hihi no wende hihi kundumira kindu kwa muhiano ni undu wa resources kana undu wa mithiire ya guka guku na gucoka ti kuhoya ndirahoya ni kuga ndiroiga angikorwo hihi gubatara namba yakwa ya thimu nino ihaha thi itikiro mihuthire na ngiko hihi gubatara ritwa ria M-Pesa ithomaga Patrick N Kago na namba ya M-Pesa ikoragwo 0722 145 161 0722 145 161 niwe gonyitanire nanie nigetha ugae kirathimo giki njukire kumatha iki njukire kumathia ndi haha ni tondu waku na nie nderire baba ndakanetikire ngerorerwo ni mundu itare na ndumiriri yake tweranire na Ngai ndakanetikire ngerorerwo ni mundu atandumite kuri we tweranire na Ngai ndakanetikire onari kundumira mundu itare na ndumiriri yake baba gutuge baba kurathime baba kurangire nake Ngai ucio hoyaga Ngai ucio wombire thino na iguru Ngai ucio we hinya Ngai ucio munene waita Ngai ucio we wiru Ngai ucio taigananagio Ngai ucio taringithanagio Ngai ucio utaringithanagio na kikana ki arogutuga arokurathima arokurangira na arokuneneha Ngai ucio nene wake urotukinyira rekei tume thiini wa Ngai
tutige gwitua ngai tuikare thiini wa igai ngai tuikare igai-ini riake o riu Mulungu mwene tha o riu atuheire abocio munene abathai uyuko no aikena kienjeririe uyuko wina igongono kwenda kugongonerwo aiko kwi mataro kwenda huthira namba ino kugerera WhatsApp ona kana kuhura thimu andi tukwaraniria niamu kwaria ni kwendana na kwaria tigo tuacia rai.